Thutha wa njũkanĩrĩro iria ciagĩire kiumia gĩthiru gatagatĩ-inĩ ga thigari, enji na endia a mũthanga mwena ũyũ wa Maĩ Mahiũ, onjoria aya magĩtetia kwagagio nĩ arĩa maugĩte nĩ maabitha a borithi marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, rĩu mĩahũ ĩno yerĩ nĩ ĩgĩte na ũiguano. Tuko na nafasi katika mazungumzo yale tulishuhudia wiki iliyopita hayangetokea, na naomba nashukuru kwamba wale ambao wanahusika na uchimba mchanga pia wamesema wanaomba msamaha kwa hilo, na tushikilie hiyo mambo ya mazungumzo sana sana katika kutatua matatizo yetu. Thutha wa cikaro itiganĩte cia kũrehe ikundi iria ciũkanagĩrĩra hamwe, rĩu kĩhonia kĩa ihinda iraya nĩkĩonekete thutha wa honge cia ũgitĩri na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũgĩa na gĩikaro na ikundi ici. Gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩega rĩa kũnina ngucanio biacara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩhete andũ ethĩ matanyihĩire 8,000 wĩra wa kũruta. Vijana ambao wanaajiriwa kupitia biashara hii ni zaidi ya 8,000 na hivyo basi tungetaka kuhakikisha kwamba biashara inaendelea vizuri kwa njia taratibu na pia kwa njia ambayo itaweza kuendelea hata kwa miaka ambayo inakuja. Na kama jamii yote ya Mai Mahiu na jamii yote ya county tukiwa na baraka zake county governor na county commissioner, na tumeweka mikakati ya sasa na kwenda mbele, na nina uhakika ya kwamba we shall not tuta experience wakati kama ambao tulikuwa nao juzi, sasa na kwenda mbele. Gĩikaro-inĩ kĩa mathaa matanyihĩire 4 kũraiguithanĩirio atĩ nĩ gũkũmbwo kamĩtĩ ya kũgacĩrithia mĩtabanĩrie ya biacara ya mũthanga oro ũndũ ũmwe na gũtuithania ndũgamano iria iriumagĩra. Tumesema tutakuwa na kamati ambayo itakuwa ni kamati ya kudumu ya kuleta maelewano, a liaison committee, ili mambo manake katika kila biashara wakati mwingine kuna shida kidogo ama nyingine, kuwe na wale ambao wameteuliwa ili tusije kuhudhuria mambo kama yale tuliona wiki jana ya barabara kufungwa, kupoteza mali na pia biashara kuharibiwa kwa sababu ya kutoelewana. Ahũri biacara ĩno ya mũthanga nĩ makoretwo magĩtetia kwenderio mũthanga na thogora wa igũrũ nĩ kambuni ya Kedong ĩrĩa rĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte kũgũithia thogora ũcio na gĩcunjĩ kĩa 20% o harĩ rori ya mũthanga. Tumekubaliana jinsi biashara ya mchanga itakuwa ikiendelea. Tumeshikana na hawa wafanyi biashara wa mchanga na sisi ambao mchanga iko kwa shamba letu na county government na national government kuhakikisha hii biashara inafanyiwa kwa utulivu na inaendelea. Rĩu maitho merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya ũiguithanio ĩgĩtanywo kwambĩrĩria wĩra kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Maĩ Mahiũ, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.